undu wa mbere ni abati gukorwo resign tariki 9 mweri wa 2 akono ndakurwama na kiamo giothe undu wa kere aikono ndakurwama na Jubilee no nginya ukorwo member wa Jubilee koguo andu makeria tutikora ku discuss mundu tari no wega mundu akeria ne wega mundu no wega mundu akeria akiuga ati anga ni ahenirio kana gwikirwo atia agakorwo akimenya atiri tondu we wari civil servant iri na ona mushahara ukoragwo urite mushahara ona wa last month ni urarire ri ona tukwendete atia tutingithaga tutingina watho no guthii igoti-ini no guthii igoti-ini ni urarikana guku Kajiado Jubilee twari na candidate wa governor in 2013 kana uririkane governor ucio athondekete maratathi mathire IBC kiuga manyo mani fake tutina candidate wa Jubilee ugo nigo Kendie Nyatu atuikire governor kuria Kajiado. Koguo kiama no mumuhitukie tondu mumwendete muno mugi ati tondu ni thirikari ni muku na watho uthutiri andu aku na watho koguo na twendete muno mundu ri no nginya turumirire watho. Haya macho motoko tukiaria na nitumatogea na mugeni witu Damaris Wambui tuma tukorwo nake muthenya wa mothe no ne matigirwo ni anti wake Sophia Jerry kwa sana Damaris Wambui ndio hawo na your auntie uroreketie kuhuruka porene sana nituma tukorwo twe nake ni gutuona ithuĩ kanya tume rambirambi tondu family na Damaris ni aratakwa na Damaris ni mutongoria nyoneti agikura ni mbeũ njithi tukoretwo nake thini wa TNA tucoka tuka Jubilee kuo ni mutongoria tunete ni atia utongoria wake na ne pole muno tondu ni wamenya merega gutigwo ni ithe afoni ngimunini biko inage na runa anti wao ni akihuruka tukohoya family yo ngai amuhe umiririe tukurugama na inywe wiciona ni ndaki moko ndigubangite kumetha no ndauma guku ni nguthi kumetha ni tondu ni wega kunyitanagira mandi kumugaga ni wega kurira na aria mararira kuguo family ya Damaris poleni sana thank you muno wakiringeberia nawe withi na kuratwika ati utogwa gweta senator mbeũ njithi we wakiri Azak Solomon inyuĩ ndĩrĩ mũrauga nĩ withi mũrendia withi ti withi tũrendia nĩ kwenda nĩ withi mũrendia ti withi no ti withi tũrendia no mũgenda withi-rĩ ndĩrire andũ aitũ o mũthenya ndĩmũthomagĩra Kisumu County aspirants niĩ ndina thĩna na ũrĩa urenda guthura ucio no waku kiama ni kianyu no senator aspirant etagwo Professor Tom Ojienda, Governor Professor Anyang' Nyong'o, Deputy Governor Dr. Matthews Ogiri, Kisumu Central Dr. Joshua, Kisumu West Dr. Rosa Buyu, Kisumu East Dr. Nicholas Oricho na ingiseme Professor James Nyikana. Koguo hari andu aria we urathura county yaku riu acio ni a Kisumu kumwe kuria presidential candidate arakima wakiri no igwa ndora ndathoma na ndirakora maita maingi ona tanginya gite kianyu andu magiciria ati gite kia women rep ngia kuheana marithu ka gukua gachifu ukamagirie maithori no ne kuririkana Dr. Sky Macharia ta Gladys Wanga guko horo igisikiza gutondu kwa watho na rwa inaitiro maraheo mbeca o watho tu ukire mwithi withi ni muiganu ukorwa ati wathie kuria Kirinyaga urera andu ni ndi mwana wanyu muthure withi ni muiganu kana niko we mwithi no korwo ina capacity ngwiciria ningwenda kwamba gucokia kaundu senator uga na UDA ithuĩ twekire nominations koguo twahuthirire universal suffrage muno widely na netwekire a few scientific methods na political parties amendment iria na watho wahitukio ri ni waheanire option icio ciothe no tukirora atiriri okorwo ni manipulation ri ni turoraga ni andu igana mara participate in decision making okorwo ni andu atano ri na another platform ina andu kindu ngirigiriri which is easier to manipulate koguo senator hau auga ati ni metigagira ati kiama kia Jubilee ni kungia kutuna manipulation ri undu cio gwiciria ti undu wa gwitetera ni turona kiama kia Jubilee nominations iria mekire matukire makuhe tiketi andu aingi ari akuru koguo ma maintain status quo
na ngwiciria ni turona ati senator uyu ni senator wa youth koguo representaga ke youth koguo nda expectaga senator ni agukoro hau agitetera mbeu njithi hau gucia no waria no wogoma hanini tondu ugate kiama kia Jubilee kirahire andu akuru guti undu tocio mundu aretagio gibande giake koria aciarirwo ri in terms of interview ya twekire na njuge ugo horo wa representation ati ule mweke nomination cianyu ona nyuko mwale na mathina na kwena evidence ona kwena video ndikwenda tuthi that direction otono wakirehere ukwa mugwe wo tukucokagirio haya waumira no ari kana kuria githuno kianyu guku kundu gwitwo na Ivasha Kihagi niwe watangathitwo ni acida na atangathwo ni acida ari ucoka githio tribunal ugituika the current MP Kihara uciadio kana ucio no yuthi toro akwithi twahiria andu akuru Kihara gwituika ati acida na kure mwe na ni no njuge on live TV ni dina wira akivuta maita meri ahetwo ballot paper sigire na gwituika acida na kure mwe hau na manipulation kati na manipulation no ni wewe wakiri na ni ino ni live TV national TV na ni ndauga dina evidence koguo ona ithano cianyu na issue ni guthi kuria mugutiu muone mwanake ta Kiborek ni atunyetwo certificate yake tiga ni negerere ya hurirwo ni mbeu njithi ndi umwe wao waihi ha ni mweka urugo kutondu ni urakioneka ni wacindite no ri mwenda ku current MP niki tutirarega nominations ya UDA ciari na mathina undu ndauga ni atiriri uguo senator uga ati magire gwika kuhuthira universal suffrage na auga haha on live TV magire kuhuthira universal suffrage ni monaga no ukorwo na manipulation na ndauga atiriri andu atano na andu ngirigiriri ni namba iriku easy ku manipulate obviously ni andu atano na tukirora ngire ndo athoma marito hau ungirora candidates aingi aria maheiro ticket cia Jubilee ni andu akuru na macuti maheni nginya social media andu ni marona na nginya youth amwe ma Jubilee aria makoretwo kana tukoretwo na platform ingi ona ni manegeni he undu hospital auga atoria atiriri kana no uyuthi kana ni utongoria koguo ona mundu angikorwo ni mutongoria na ni muyuthi na ndai no tukanda kinyanire tondu leadership rimwe ni kunachwe nachagwo na ni uguo ndi editori uguo tiguo ndari ni moko-ini mega ndagoire twahandaga miti ngithi uguo haririirie uguo koguo gutuika umuthi ati wewe gacui kare ruta gukugari na hena njogo ingi okari tukuga we ndugahota gukuga no kahinda tu koguo tutingira korirwo na atongoria thini wa leadership na yete tadi mundu wa mbeu njithi muteteri wa mbeu njithi ningire ndire muno gukona mbeu njithi ingi na ni matwi nao women rep itu wa Nyandarua ni mbeu njithi rika yakwa ni muyuthi nona koguo tutingiuga ati kiama kia Jubilee turathire turetha andu akuru no ndaba ndamuhe mweke mwambe undu ngi nigwenda mugeithanie njitikirie tu nigwenda kuga atiriri ni mahena mbeu njithi nyingi iraumirite na ni ndirakenire muno uri andu mareyumiritie makiuga ni marenda ite na maundu maria mangi is a very good thing no reke ngwire ona muteng'eri tureta umanyara o turauga atiri no ahure nginya Usain Bolt ndokire tu muthenya umwe agiteng'era ni karugendo mundu athiaga ona ni ndiokire muthenya umwe ngituika senator rugano gakwa ni karugendo na makinya ndakinyire koguo aikorwo ni urarugamaga ritariri na ndunakorwo uhetwo tigiti ucio ndubatie kuigua uru ubatie kuga it was a learning experience na kwina rucio ona Uhuru Kenyatta anarugama akagwa into itu takajuka kuri wakiri kiuria kuratuka tondu riu munjitikirie riu induna ndamuhe mweke mwamba mwakigeithania gatakati-ini kanyu tondu mukiria rika rimwe no ngorwo andu acio othe uragweta ri ndinona mundu space ya mundu mwithiri challenges ciake tiga tuna capacity ruge tutaruria we uragerire utuika ati riu we candidates uthaka ni ugathurwo kando gathurwo ri ru ni rugano rungi nginya gukinyete ri mundu mwithe ageragira maundu mahana ata ngwiciria gucokia ciuria ciaku ciere kiambere kiria ukuritie horo wa capacity
tutingiuga ati mundu arathurwo ni mundu munini nie ndirenderia unini wa kwandu akirinyaga ndiramenderia agenda na ideas na wira uria nguthi kumarutira na nitwonete uria kugite giti kia women representative andu mageciria ati ni gia flower girl kana gia kugiria maithori uria wauga na turenda kurehe vision yo ya ku expand idea ya giti kiu ni undu women representative akoragwo a member of parliament koguo ena powers ya legislation ciothe iria MP nacio ena powers ya oversight na legislation koguo giti kiu ri tigia kugiria maithori no korwo andu ni makoretwo na perception iyo no ni njini tukucenjia ni undu giti kiu ni very recent ka introduce yo ni the new constitution koguo capacity yakwa niyo iratuma jetie giti kirinyaga na nie ndi wakiri koguo kuria parliament ri ona korwo ni maundu mama watho mare marendika getha andu makirinyaga mathie na mbere ri ka tutaithia atumia na athuri na youth makirinyaga ri hau nie ninguhota kuruta wira na kuhota kwa kuhakikisha ugethukia ukamenya no uhote yes hari horo wa kurugamirira muingi thiini wa senate na ngai thiini wa ni parliament ti senate ni thiini wa bunge tondu women rep akoragwo ri mubunge ni undu andu matikagirio kura ni undu ni andu ethi thia kurugamirira atumia na ciana athia kurugamirira akoragwo mubunge special reason ya women representative gusaguro ni the marginalized aria twita marginalized youth PLWDs na atumia no dauga that is a special role beyond that women representative akoragwo time period tia thini de women representative maundu makiariririo ma taxation kana economy ndingihota ku vote kana ku lobby on that kana public health maundu macio ni no jariririo na kuruga thini wa floor na wari kai wagi to kwina andu marathurwo mareciria ati kura ukario gikoyo asa kuria tigikoyo bukene kwaragio gikoyo ai uri wanyona ndigioka ha citizen daybreak githungu giakwa ndikiaragia na maniuru koguo kiu hau hatire mbara koguo ni ukehanda na maguru maku meri kure bio na nie ni thia igotini koguo ni njui ihoro wa very vocal koguo hau ti undu ati tungiuga andu makirinya magakorwo na thina na nginya ni introduce bills iria marenda mataithike na ni worio horo wa airetu anini kana young women na ni wega wahutiriria hau ni undu kaingi ni wonaga andu makirugama makoragwo na godfathers ti undu wa maheni ngwiciria niguo andu mataragiriria maundu macio muno na nie ndakwira ndutete wira ta wakiri miaka 2 uyu ni wa gathatu na ngoragwo na law firm yakwa koguo we wiki ngoragwo na law firm yakwa ita Njeri Maina Law Advocates ndina ofisi hapa hii na ndina Kirugoya menya ni yo athita niguo kura Kirugoya kuria Kirugoya kou ndimegete ya kuruta mawira ma pro bono mautaithiriria gu protect public land getha itikaio hena cira ndutaga wangiria bu primary school atumia miake uyu ni wa gathatu eni no menya ukienda no nginya wambiririe tene koguo ni ndambiririe utongoria tene ni no ndamenyaga ndirenda gutaithia andu makirinyaga na ona nationally koguo we ni wirugamitie na maguru we ndurabatara godfather ni ndirugamite na maguru makwa na aciari akwa makoretwo very supportive baba wakwa arahurukire hithia nominations na niwe anyitagirira kaingi rimwe finances ciakwa cia thilo koguo ucio urakoretwo undu muritu muno gukinya haha nginyite na hindi ndahurirwo thimu ndariho ni ndambire ngiamba ngimaka na ngigwa hinyikireire muno ni undu muciari uria arakunyitagirira tariho no wigue ni worero muno na guthi na mbere nominations no ngiuga ni nguhoya ngai na njitikia ati andu makirinyaga ni undu ithuĩ twekire universal suffrage rimekunyitirira na makingira itenya-ini riu makinjoya na makinyitira na athuri makirinyaga na yuthi na makinjagura na ngiyukia certificate iyo ndĩracindanaga na andu heavyweights ndathurwo na kura 35,000 200 and something turnout yariru kwari na heavy rains on some parts what agents darina agents